Thibitarĩ-inĩ wa Kĩhoya nĩkuo mũingĩ wa matũra matiganĩte ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema ũrathiĩ na mbere na kũgunĩka na ũrigiti ũtarĩ marĩhi. Mũbango ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ Gĩthĩi kĩa macani gĩa Gatunguru ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa KTDA Foundation. Itanya inene arĩ gũtigĩrĩra arĩmi a macani nĩ magĩa na mweke wa gũthũrimwo mĩrimũ ĩrĩa mangĩkorwo nayo. No mũno concentration itũ irakorwo mwena wa mũrimũ wa cukari na pressure na thĩna wa mahĩndĩ. Tondũ ũcio nĩguo ũkoretwo thĩna mũnene mũno gũkũ, na mũno na screening ya cervical cancer nĩ tũgwĩka, na screening ya mũthiori wa arũme nĩyo twĩtaga prostate cancer. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa KTDA, andũ 8,000 nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na mũtaratara ũyũ gũkũ Kangema, makĩranĩra gũtwara ũrigitani ta ũyũ matũra-inĩ mangĩ marĩa makũragio macani. Na kaingĩ gũkũ nĩ ũkoragwo na kĩndũ ta thĩna wa arthritis nĩ ũndũ wa heho ona kũu macani-inĩ, koguo mangĩrorwo na maheo ndawa ngwĩciria nĩ makũgĩa na hinya wa kũruta wĩra. Abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ mwena ũyũ augĩte andũ arĩa marĩkĩtie gũthũrimwo maronania kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ mĩrĩre mĩũru, heho na kwaga kũnogora ciĩga cia mwĩrĩ, gũkũ agĩikia rĩtana rĩa ũrĩa mũndũ angĩmenyerera. Na mathaa maingĩ marĩa tũteaga twĩ mĩgũnda ona tũkaga kwĩhe mahinda mega ma kũrĩa irio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kuo nĩ ngũria wenzangu moke tuheo mataro marĩa magĩrĩire nĩ marigitari, na tũkũheo ndawa nginya cia tũhu twathimwo tuona mathĩna marĩa twĩ namo. Na nĩkĩo ingĩũria mũno thirikari itũ ya kaunti ona thirikari nene, nĩ wega mũno gũcirwo gĩcirwo ũrĩa wothe ũrĩciragwo, tũkageria gwĩciria mũno horo wa ũgima wa mwĩrĩ wa andũ a bũrũri ũyũ. Tabarĩra ĩno ĩgatirihwo gatano, gũkũ mũingĩ ũkĩũrio kwĩyumĩria na kũiyũkia mweke ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩhoya Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.